Gikiro kia hathara iria cungiriirio ni mwaki uyu gitire kiramenyeka gugikwirwo kuri na nyamu ikuite ingi ikigurara na ingi githama undu uria ni iguthari nene kuri ruhonge rwa ugendi. After the fires are put off, we are going to now do an audit of exactly what happened. But from what we've seen flying up there, we don't have any casualties in terms of the big wildlife. But we are sure that there could be some that have been caught in the fires. But for now, we are still putting off the fires. So once they are done, we'll be able to do an assessment here. Yes, but trees and crawling animals, insects, they've actually been burnt here. Hakiri uguo honge itiganite na nyitite mirohonge-ini rwa ugendi na nyamu cia githaka ni irorio cinyitanire kuhoria mwaki uyu na oho gucokia riri wa mutito uyu. So multi-sectoral, and of course very grateful to also non-state actors who are our partners in conservation, especially the Rhino Arc. From a Kenyan perspective, this is something that is affecting the Kenyan economy in a big way. But like our peers are saying, we are extremely grateful to the government for the emergency funding that has come through, which we are already utilizing. Our partners and particularly the communities have come in large numbers here to help us put off the fire. Mutito wa Aberdare ni kimamo kia nyamu mithemba ngurani na gitwekia mai maria mahuthagirwo ni icigo nyingi bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Maroro ma ugaruruku wa riera ni majetie kuhutia matura maria merigagirira ihumo cia mai iria ciajetie kumagara aikari aicigo aine cia Gatundu na Ruiru amagikorwo gwati-ini ni kwaga mai thutha wa ihumo cia mai kuhwa. Arugamireria kambuni cia utungata wa mai na atongoria aria mathuritwo icigo-ini icio amarekereire ndumiriri ino mari ihumo-ini cia mai ma demu ya Theta iria irahwa. Kambuni ya utambia wa mai ya Juwasco ona ni icakaite kwaga mai kumana na kuhwa kwa Ruiru wa Ruiru. Wajiko wa Kimanini wanataribia. Riũa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara bũrũri-inĩ rĩcũngĩrĩirie ihumo cia maĩ kwanjĩrĩria kũhwa na kũiga ũgwati-inĩ arĩa macihokaga. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kuongerereka kwa haranio ciĩgiĩ maĩ cia ica ikuhĩ. Aikari a Gatundu ya Kĩanda na Gatundu ya Rũgongo makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa maĩ, thĩna ũrĩa ũrahutania na ng'aragu ĩrĩa ĩroneka matũũra-inĩ ma icigo ici cia ũmbunge. Rũrũ nĩ rũĩ rũmwe rũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatundu ya mũhuro na kuma haraya rũroneka kũhwa na makaya ma aikari rĩu makĩgucĩrĩria ma MCA na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ magĩtwo nĩ kambuni cia ũtungata wa maĩ cia Gatundu makone mbica ĩrĩa irĩ ihumo-inĩ cia maĩ. Nĩ njũĩ nĩ ndaiguĩte andũ a kũrĩa Ituro na kũrĩa Nembu na kũrĩa Mũtĩ-Mũmũ njũĩ nĩ maranegena nĩ ũndũ wa ũhoro wa maĩ na no ndimuthaithe andu aitu mwambe munyite ati ni maĩ manyihite nginya njũĩ no kuri uguo ni tukwenda kuhoya aikari a matura maitu makorwo na ukiririria tondu ti kunyararwo turageria kunyarara andu aitu ni wagi wa maĩ. Ĩno nĩ demu ya Theta ĩrĩa ĩheaga aikari a icigo ici maĩ na maĩ marĩa mekuo. Arũgamĩrĩri a kambuni ici marauga matingĩhota kũigana aikari kũngĩkinyanĩria nĩ kũhingũrĩrwo o mũthenya. Theta Dam nĩho tũrutaga maĩ marĩa tũheaga andũ a kũndũ twĩtaga Kĩgumo, Kĩbicoi, Kĩamoria, Nembu, Mũhũhũ ũikũrũkĩte nginya mwena ũrĩa wa Kĩganjo. Na torĩa mũrona haha thutha maĩ nĩ manyihĩte mũno na ĩronania nĩ reaction ya Mother Nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ chaũru nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhwĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ tondũ tũraheana maĩ mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa moneka. Mũberethi wa kũrĩa Ndarugu ũrĩa tũrekera mũberethi ĩrĩa ya Ijinyanya turahingĩrĩria maĩ mathaa 6 na nginya mũberethi ũmwe tũtirahota kũihũria. Nĩ njũĩ kwĩ maĩ marĩa ma kũrĩa Karimeno na nĩ njũĩ nĩ muonire nginya kũrĩa Karimeno kũrĩa rũgongo ũrĩa rũĩ rũiganĩte Gathima kũrĩa Theta nĩ muona ona matira flow gũtirĩ maikarĩte ũguo tarĩ maria. Na ndingĩenda gwĩthondeka ndikwenda kũmakia andũ no nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ taraigua riũa rĩu ũrĩa rĩhana no nĩ wega kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wa ma
ati riũa rĩu rĩarĩte rĩkara nginya njũĩ citũ. Gũkĩrĩ ma MC aya marero magakinyirie mũingĩ wa icigo ici ndũmĩrĩri ya ũrĩa kũrathiĩ na thĩna ũyũ ũroimana na riũa inene rĩrĩa rĩkuo. Atongoria aya onao matigĩtwo matoĩ ũrĩa megwĩka nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ, makĩhinyĩrĩrĩka kũria o mũndũ anyite itemi rĩake rĩa kũhanda mĩtĩ, tondũ ũyũ nĩ ũcenjia wa rĩera ũragũmĩra thĩ. Gwitũ Gatũndũ na to gũkũ gwitũ Kenya, ũyũ nĩ thĩna wĩkuo globally nĩ ũndũ wa climate change, na maũndũ marĩa tũkũbatara kwĩnyitĩrĩra mũno thĩinĩ wa mathĩna ta ma mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũrĩmi witũ tũrĩme wega, tũhande mĩtĩ, tũcoke na mũno tondũ andũ a Gatũndũ rĩngĩ nĩ tuonaga ta gwaka damu ta ĩrakwo nĩgetha tũpanici andũ. Damu iria ciakagwo cikoragwo cihana ta ikũmbĩ rĩrĩa tũigaga mbembe, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũingĩ tũgacoka tũgatũmĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ũingĩ. Koguo tu embrace gwaka damu mũno na tũtie twage gũcihũra. Na atwĩra nĩ kũru mũno na agĩtwĩra nĩ wega tũthiĩ tuone kũrĩa maĩ maitũ moimaga, na nĩgetha tũhote ona kweretha andũ aitũ tũmere ihinda-inĩ rĩrĩ mũngĩrora ndemu ĩno ĩ haha ndĩgwĩte no maĩ methe biũ, nĩ kuga shortage ya maĩ ĩkuo, na nĩkĩo mũrona ona ũguo kwĩna rationing mũkahe ũmũthĩ mũgatereria thikũ cigana nĩgetha andũ othe makorwo makĩona kĩrĩa kĩroneka. Thĩna ta ũyũ wa wagi wa maĩ no gũrorete igũrũ aikaria matũra ma Juja na Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa rũĩ rwa Ruiru kũhwa kumana na wagi wa mbura. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ruiru mwena wa Juja augĩte ũyũ nĩ ũgwati amu gũtirĩ ona itata rĩa maĩ rĩrakinya kambuni-inĩ ĩyo. Tũtirathondeka to the full capacity nĩ ũndũ ta rĩu Ndarugu tũthondekaga maĩ lita milioni 10, no rĩu nĩ tũthiĩte thĩ tũrathondeka milioni 6 kana milioni 7 kwa mũthenya. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kanjũ ya makanitha nĩ yandĩkithĩtio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngerenwa ya thayũ ya Nobel nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo harĩ kũrehe ũtongoria mwega na kũrũĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wamũrani ũyũ nĩguo wa mbere kũrĩ gĩkundi kĩa ndini na mwandĩki mũnene wa NCCK Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra nene ya gũtĩa wĩra ũrĩa kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩruta. Waĩrwo wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno. Wĩra wa mĩaka 100 wa kanjũ ya makanitha ũtĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ gĩkundi kĩa American Friends Service Committee kĩrĩa kĩendekithĩtie kanjũ ĩno ĩtugwo na ngerenwa ya thayũ ya Nobel ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 2023, no ũyũ nĩ wamũrani wa mbere wa gĩkundi kĩa ndini. The Nobel Peace Prize is the globally considered the strongest affirmation of the contribution by an individual or organization to peace and well-being of humanity. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ NCCK ĩtĩtwo nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwayo harĩ kũrũĩra ihoto cia mũingĩ na ũtongoria mwega. Kanjũ ĩno yarĩ gĩtugĩ gĩa bata mbara-inĩ ya wĩyathi wa kerĩ rĩrĩa kanitha yarĩ rĩũrĩro rĩa arĩa manyariragwo na mũgambo wa arĩa mahinyĩrĩirio. Ũguo andũ no marigwo mũgambo witũ wathire kũ? No mũgambo witũ rĩrĩa mũraigua ateti makĩaria freedom ĩyo menayo atĩ mũndũ ona nĩ ekũhota gũcokeria mũnene wa bũrũri, freedom ĩyo nĩ NCCK yarũĩire nĩgetha mũndũ wothe wa Kenya agĩe na freedom ya kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yake, kĩrĩa kĩramũkenia na kĩrĩa kĩtaramũkenia. Gĩkundi gĩa bũrũri wa Amerika kĩrĩa kĩendekithĩtie NCCK ĩtugwo na ngerenwa ĩno nĩkĩo gĩatugirwo nayo ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 1947 nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mbara ya kerĩ ya thĩ. No kĩendekithĩtie gĩkundi gĩa Florida Rights Restoration kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria oho kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ wona mauma njera. Nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na andũ a Kenya nĩgetha tuone atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩkire gĩa 2022 nĩgĩekwo wega, na nĩtwakoretwo tũkĩheana messages cia kuga atĩ andũ maikare na thayũ, andũ matikagĩa na ngarari cia gĩthurano, na mũndũ agĩa na ngarari athiĩ igoti-inĩ. NCCK ĩngĩhotana ngerenwa ĩno ĩngĩkorwo yũkĩte Kenya maita merĩ, tondũ rita rĩa mbere yahotanirwo nĩ mũtigairĩ Profesa Wangari Maathai ũrĩa wakũranirwo nĩ kĩyo gĩake gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie.
Arĩa angĩ manahotana nĩ Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, ũrĩa warĩ President wa America Barack Obama, na atigaire Nelson Mandela na Desmond Tutu. Ngugi wa Thiong'o anakuhĩrĩria kwamũkĩra ngerenwa ĩno, no hĩndĩ ciothe ĩmũmonyokaga ndagĩka-inĩ cia mũthia nginya rĩrĩa aronekana tarĩ we wĩna mĩeke ya ũhotani. Mweri-inĩ wa mbere na wa kerĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ wa kwendekithia ahotani, mweri wa gatatũ magathuthurio na amwe makeherio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na gũtigia ithabu rĩa mũico rĩa arĩa mena mĩeke mĩarie ya ũhotani. Mũhotani akanĩrĩrwo mweri-inĩ wa 10, no ngerenwa yake akamĩamũkĩra mũthia-inĩ wa mwaka. Mũhotani akainukia makĩria ma ciringi mirioni 119. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kegwĩhoya twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Hihi ciĩra cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma Mwarĩkũ amũkĩra Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000, maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo mũri 24 February Valentine season mũratwarwo mũri erĩ Valentine's Ridge Phase 2 Malindi dakika 25 kuma tauri ya Malindi. Buroti ni 50 by 100, bei ni 125,000 hamwe na title, deposit ni 25,000. Thimu ni 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. What is this? A gift for you. Really? That's I told you. Maua ni pro. Oyo ni mweri wa wendo. Nĩ kanya kega ma gakoyana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Na tũgĩthiĩ na mbere atĩ
Munini wa President Rigathi Gachagua ni ahithuritie ati uri urari kamanda wa borithi kaunti-ini ya Nakuru Peter Maanzo aracokirio Nairobi ni tondu wa gwatha borithi amarugamirire uhamurithia wa andu makiria ma 100 mwena wa Subukia kaunti-ini ya Nakuru. Ona gukiri uguo ngwataniro ya mawakiri ruhonge-ini rwa Rift Valley yugite ati iherithia ria thirikari kuri Maanzo ani ria kwagarara ihoto ciake tondu agiatha maabitha ake makahamurithia andu arateaga watho wa igoti toria watho urataririe. Wairwa Nyambura niwe wina riboti ino. Icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Kĩriko mwena wa Thubukia kaunti-inĩ ya Nakuru, munini wa president atũngĩtwo nĩ mothiũ ma makĩria ma bamĩrĩ 100 iria irarutũrũrirwo mũgũnda-inĩ wa eka 540 kũrũmĩrĩra itua rĩa mũcirithania JB Kalo, cira-inĩ ũrĩa ũraikarire igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30, na mũthia-inĩ itua rĩroiga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi a Ngenia na arĩmi a Kĩriko arĩa maraikarĩte kuo mawĩgwatĩire na njĩra cia ngungo. Makomishina wanafikiria mimi ni mtu mjinga, ati wanipeleke huko kwa kiwanja ndio nisiona hii aibu. I'm not stupid. You need to respect me. Ati munipange huko, mimi ni mtu ya kupangwa. Itua-inĩ rĩake mweri-inĩ wena mwaka mũhĩtũku, mũcirithania Kalo athire OCS wa Thubukia arũgamĩrĩre ũhamũrithania ũyũ, no wambire kũrũgamio tondũ warĩ mwaka wa gĩthurano na mĩhang'o mĩingĩ yabataraga maabitha a borithi. OCS aracokire gutabania uhamurithania uyu muthenya wa gatatu aheo rutha ni uria urari komanda wa borithi Nakuru Peter Maanzo, na giki nikio gitumi kiria munini wa president augite kiracungiriirie Maanzo acokio Nairobi na hingurirwo thitango cia kuhuthira ofisi ya muingi uru. Ni jonokete muno na ngaigua uru na ngaturwo ngoro yakwa thiini ati thirikari ya William Ruto Rigathi wa Gachagua iria mwathurire tuhuritwo ni andu acio mari kuo mugituiguira tha mugitwihokera Kenya na tukimwira mutikanyarirwo twikuo ati muthigari witu no ebunduki na rithathi arugamirire indo cia andu aitu kuhuru. It was inhuman kufanya yale ambao walifanya hapa, hata kama kuna court order na ilikuwa ya 2022 April and 60 days. Kwa nini ikuje ifanyishwe kazi wakati huu? Kuonyesha ya kwamba kwa nini wakufanyisha ile? Si walitaka kuaibisha serikali yetu ya hasola? Munini wa president augite ati thirikari ikuhe o family mabati 70 niguo andu mahote gucokereria miturire yao weru mugunda-ini o uria marahamurithirio. Magikũngũĩra kĩheo gĩkĩ, arĩa igoti rĩraugire nĩo ene mũgũnda no gucakaya, makiuga thirikari ĩrahũthĩra icoka ciayo kũmagagia. Sisi tunatimiza sheria kulingana na vile koti inaamua. Kwa hivyo sasa sioni makosa yoyote ilifanyika hapo, kwa sababu kama ni fiction na huna ingine usifanye, si lazima uendelee. No ngwatanĩro ya mawakiri rũhonge rwa Rift Valley yugĩte atĩ tikĩhota gũtacokiria Maanzo makinya ma watho tondũ cira-inĩ ũyũ ararũmagĩrĩra watho wa igoti tũrĩa mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wake ĩmwathĩte. Angĩkorwo thirikari ndĩrenda andũ mahamũrithio, LSK yugĩte atĩ thirikari yagĩrĩire gũcokia itua rĩa ũhamũrithania riko tondũ gwatha andũ macoke mũgũnda-inĩ nĩ mũgarũ na watho. Now, this court order did not require that any officer subjects that order to a further scrutiny. So if an officer is told that he did not seek further consultation and then he's being victimized because of that, that will be extremely wrong. That will actually make our officers and our security organs to be afraid of doing their work. Hii maneno ya case, we have already told the Attorney General, aitisha hiyo file, aiangalie, because tukisikiza ile ilifanyika iko ukora ndani. Si ndio? The Attorney General on behalf of the government atamsaidia. Ndio angalie hiyo file, ndio kama iko order ilipeanwa kinyume na sheria, serikali itamsaidia nyinyi kufanya appeal. In the meantime, mutaka hapa. Munini wa president anyitĩrĩire atĩ mũrũgamo wa thirikari nĩ atĩ mawatho ma ũhamũrithania matahingĩtio, no nginya gũkoragwo na mĩario mĩiganu ya ũrĩa mũbango mũgima ũrĩkinyanagĩrio andũ aingĩ mategũthingithĩrio mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera
Inoro TV njĩtagwo Ruiru wa Nyambura. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ thingĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mũrurumo wao wa kũregana na ũtongoria wa President William Ruto ona thengia wa kĩrĩa magwetete ta mageria ma kũguoyohia mũng'ethanĩro. Atongoria ngwatanĩro ĩno maugĩte matingĩahũranio ona thengia wa mũhuhu ũrĩa ũratambio. Julius Karithi wa Mũnene nĩwe ũratambia. Mũrurumo wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa gũtetia ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto ũrathi na mbere wongereirwo ũrugarĩ o gwake mĩcemanio yao na mũingĩ o mũthia-inĩ wa kiumia, na ũmũthĩ ũyũ matinda mũcemanio wao na mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Kisumu. Mbũkĩrĩra-inĩ iria itaroneka kũgũagũa, mbũtũ ya Azimio la Umoja ĩtongoretio nĩ mũtongoria wayo Raila Odinga ĩthingĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩroretie Akenya haceke na atĩ nĩ ĩremetwo gũtangĩkĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Participating in all attempts to make the government listen, make the government care and ensure a better standard of living for all Kenyans. Merete mũingĩ atĩ ũrĩ na wĩyathi wa kũruta thirikari mahĩtia na makauga atĩ kaimana matigwĩtĩkĩra thirikari ya President Ruto ĩyũmbĩre commission ya IEBC na muoroto wa kwĩguna. We have done 10 peaceful meetings and our campaign was peaceful and we are going to take back people power peacefully. Mimi na ndugu Raila tukasimama pamoja 2013 tukaibiwa na IEBC. Tukaenda tukapiga hapo tukapigwa tear gas. We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that will invite the confidence of the people of Kenya. Atongoria aya nĩ mateanĩirie ndeto ya gũtuĩka atĩ nĩ mahũkanĩte na kwĩranĩra atĩ no magũthiĩ na mbere na mĩcemanio yao na mũingĩ matũũra-inĩ mbere ya kũmagomania mũcemanio-inĩ mũnene mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Sasa tuseme you have to stand up for your right. You have to say no to electoral theft. Na nchi hii ikiharibika, dunia ya Afrika yote itakuwa haina jambo la kuangalia mbele. Wale viongozi wote wa Nyanza ambayo wamechaguliwa kwa sababu ya baba, si ni kweli? Na sasa mbona wanasiliti baba wengine kwenda huko State House? Sasa mwisho hizo pesa za subsidy ndio Ruto amechukua, anaanza kununua wabunge wenu. Badala walisema ati pesa mifukoni, hawakusema ni mifuko ya nani, si mifuko ya hasla. Hiyo pesa inaingia kwa mifuko ya wabunge. Hiyo mnakubali kweli? Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Geisha nĩ thabuni wa family ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũũkĩ na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wena hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao.
Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara ĩrĩa fatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395. Tucerera Ruiru town kana tuhurire thimo namba nĩ 0708 000 999. People from London watching us. USA. Ladies all over the world. Who no better shake you up. Nitukureheire project njeru nio Kitengela Lenchani Phase 6 twaririe kuhetokera 0716 833 358 orege 0716 833 358 kana tusherere Nairobi Information House Kitengela ne Newton House na Bypass Kamakis. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inoro TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtambũrũko ũngĩ nĩ wona cihanda thaa ithatũ ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Tũcemanie wona cihanda thaa ithatũ. Mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken Wakora.